Mũgarũ na mĩthenya ĩrĩa ĩngĩ ya kiumia ĩrĩa arũmĩrĩri a kanitha wa PCEA Elim mũciĩ-inĩ wa Keno marokaga gũthoma igongona rĩa mbere thaa 2 cia rũcinĩ na igongona rĩa kerĩ thaa 4:30, ũmũthĩ arũmĩrĩri arĩa matararĩ na ũhoro wa ũrĩa kũrathiĩ na mbere marokire gũtururĩrwo nja wa kanitha ũyũ. Ũũ nĩ thutha wa gĩkundi kĩmwe kĩa arũmĩrĩri a kanitha ũyũ kũroka kũũhinga o thinacara cia rũcinĩ makĩhinyĩrĩria mũtungatĩri wao Karo wa Nyaga wa parish ya Ngũthũrũ ũrĩa auma oke gũkũ kũheana gĩathĩ athamio makĩmũcukĩra mahĩtia Karũndo. Mũndũ ũrĩa ũkoragwo wĩ mũnene mũno mũno thĩinĩ wa kanitha nĩ mũthuri wa kanitha, na rĩrĩa tũkuona reverend akĩ undermine athuri a kanitha a kanitha wa Elim, no nginya tũkaigua tũrĩ andũ arakaru tũ members, na nĩkĩo tũrauga no nginya gũcenjie. Members nĩ makoretwo mena thayũ, elders aitũ nĩ matũtongoragia wega, no rĩrĩa tũrona magĩthinĩkanio gũikio kiugo ta Sunday ya Mũgeca, gũtirĩ andũ matabirire, elder nĩ mathinĩkanirio. Reverend Carol, with all due respect, nĩ akoragwo agĩtũteithia na njĩra ingĩ, no ũhoro wa gũtũtongoria this time round aratũthondekeire njama ya gũtũtwara mbere ya ndekwenda kũria andũ, no gũka ekwenda kwĩra andũ moe mĩciĩ igana ũna mathiĩ mbere ya rĩu kanitha ũcio ndĩtũraga. Aha makĩhĩta ona kiumia gĩũkĩte wendi wao waga gũkorwo ũhingĩte, ndeto ĩgakorwo ta ĩno, na arĩa magwĩkinyĩtie magĩcũngĩrĩrio kũhoera kĩharo-inĩ gĩa kanitha ũyũ. Na ũmũthĩ tugire ũũ, ũmũthĩ service ya ũmũthĩ nĩ gĩathĩres, mũhothĩres na mategares. Tũrenda kuga atĩrĩrĩ, Carol must go, Carol must go, gũtirĩ MMF, Carol hau. Ngwĩra members matige tension, na tondũ tũkĩte gũkũ nĩ ũndũ wa maũndũ spiritual, maũndũ ma kĩroho, tũtuĩke calm until next Sunday. Twethanĩte na mũtungatĩri Karo wa Nyaga nginyagia kanitha-inĩ wa PCEA wa Itua kũrĩa athire gũtungata, na haha kũringana na mũtaratara wa kanitha ũyũ gũgĩtuĩka no twarĩirio nĩ karani kana session clerk ũrĩa arauga kĩhumo kĩa ndũgamano ĩno yothe nĩ gũkorwo mũtungatĩri Karo ciumia 2 hĩtũku kanitha-inĩ ũyũ nĩ agiririe mũtongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka na mbũtũ ya ateti arĩa arĩ nayo kwarĩria kĩgongona. Ageni marokire nigetha matuteithie kũruta wĩra ũyũ haha wa gwaka vestry, na tũkabanga mĩcemanio tu nigetha tũmeterere. Aracokire within one minute arasabotage mĩbango ĩyo yothe nginya kĩrĩgĩrĩro kĩrĩa tũrarĩ nakĩo gĩa gwaka vestry itũ haha nigetha ĩtige gũkorwo ĩ mũrigo mũnene kũrĩ our members. Ageni aitũ twameta arakire na mũthenya ũmwe maũndũ macio mothe aramacenjia. I can say we received information that some politicians visited the PCEA Elim a few weeks ago, and they were not given time to talk politics in the church, and we can say we support the minister. The stand of the church is we are not allowing politics in our church. Moigĩte o tiga kanitha ũyũ makanitha macio mangĩ mothe 11 ma parish ĩno matirĩ na thĩna na mũtungatĩri wao. Handũ-inĩ ya Kameme TV niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.